Mũndũ ambatagia gĩcicio kwĩrora rĩ, ũrĩa ũroraga rĩ, nyonire cuga cambi. Ngai. Ndariũka icicio ici ciake ihana atĩa? Handũ ũrore wĩyone, ũrona mũndũ ũngĩ. Kau nako nĩ gatwambĩka. No no gatiarĩtie ũru. Ũkendaga headphones. Eh, ah, ũcio rĩ. Ĩ ona niĩ ngĩamba kũmũthikĩrĩria nyambire gũciĩkĩra. Ndaigua ndarĩ na ũru ndekĩra. Ĩ ndacicomora. Ndaigua akiuga rĩu cai ũcio. Ĩ wa kĩrumba nĩ top. Ĩ mena gathemba makoragwo me top. Andũ acio matũtwaraga cai wega biũ. Magatũthekia. Magatwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire. No gathemba nĩaracokera burana. Nĩaracokera gĩburana. Ĩĩ, mwanake ũcio nĩacokagĩra nguo mũno. Athi wega. Niĩ ndikĩrutĩte headphone. Thiĩte ũguo ngĩthikĩrĩria rĩu ndaigua ah, bura gũcokera burana reke rĩu kũndũ mũnene. Ndaigua aria ambia kwaria ũhoro wa ngui. Ndekĩra headphone. Hey! Hey! Nĩtũkũmwetha. No Nĩtũkũmũthikĩrĩria. No nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio mũno. Arauga wĩ top. Thank you. Atĩ ndeto iria waragĩrĩria na kũrũĩra Wanjikũ No nginya. nĩ ndeto iraelimisha andũ. We have no other business. Atĩ na rĩrĩa maboekete atarĩ na ũndũ wa gwĩka, athiaga gwetha live citũ. Haiya. Diaspora, thank you, Suga Shamba. Yes, God bless you abundantly. Rĩu tũrĩ gũkũ tũkĩũrũra rĩ. Mũboekete? Ici kambĩini nĩ irekirwo we. Mwathani. Ici kambĩini maratũmagĩra. Andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩbuatĩrĩra Suga Shambi nĩ makĩmũĩ content yake ũrĩa ĩgĩkoragwo, na most of the time nĩ akĩaragia ndeto ũrĩa ĩkĩhana, na gathemba kũringana na ũrĩa akĩeretheire nĩ arakĩeretheire na arauga Suga Shambi nĩ ta agĩbuatagĩrĩra tabarĩra yao mũno ya Canjamũka, na kwa araugire ĩgĩkoragwo ĩ sawa. Suga Shambi nĩ agĩkoragwo akĩaria ndeto rĩmwe cia thoni kidogo tondũ ndũngĩkĩigua wĩna mũndũ mũnini kana ona mũndũ mũkũrũ tondũ nĩ agĩkoragwo akĩaria ciugo ndikĩru makĩria. Ningĩ kũringana na indo iria akĩendagia kũrĩa online, tũkĩmenye agĩkoragwo mwena ũrĩa wa USA na wĩra wake no agĩkoragwo mũndũ mũtruthful mũno, tondũ akĩaragia ũrĩa kũrĩ, tondũ ũrĩa waigua Gathemba akiuga.